Tũtire mũcemanio na ndĩrakinya tene, ndĩrenda kũmenya gĩtũmi gwagwata kana, ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana, igithanĩtio ngathigiro gana ta kana, igithanĩtio ngathigiro gana ta kana, nĩkĩ ikwetano niĩ ndaiga kabakĩ mama, nĩ kabakĩo nĩ kabakĩo kabakĩ mama, nyamaya matũndĩ nĩguona ta manemo, arĩa na kangĩ kanora icindirio nakĩ, nĩkĩo ndaiga nĩ kabakĩo kabakĩ mama. Mwĩroreri, ĩno nĩ tutorial ĩrĩa ũngĩthaka mũgithi wa kabakĩ mama. Mũgithi ũcio ndĩraũthakĩra on fret 3, na ndĩraũthakĩra guitar chord ndĩmĩigananĩtie na standard minus half. Sawa, tũrathaka on the key of C. Ndathaka on the key of C rĩ, ndahũthĩra kodi ithatũ, ndahũthĩra nĩ C, ngahũthĩra F, na ngahũthĩra G. Kodi ici tũmenyitaga atĩrĩrĩ, first finger ĩkanyita string number 2, ĩno ĩkanyita string number 4, second finger, third finger ĩkanyita string number 5. F nĩyo tũmenyitaga atĩa? F nĩyo tũmenyitaga string number 1, finger number 1 ĩkanyita string number 1 na number 2, finger number 2 ĩkanyita string number 3, na third finger ĩkanyita string number 4. Na our G tũmenyitaga atĩa? G tũmenyitaga atĩrĩrĩ, second finger ĩkanyita string number 5, our third finger ĩkanyita string number 6, na our pinky ĩkanyita string number 1. That's our G. So progression itũ nĩ rĩrĩ, twambia na C, F, C, G. Ĩyo nĩyo progression itũ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrũmĩrĩra. First, gwĩthaka mũgithi ũyũ rĩ, tũrambĩrĩra na tũranyita C first, twanyita C rĩ, tũgathaka bass, tũkanyita C tũkongerera pink haha thĩ. C na ũkongerera pink, ũrĩa ũnyitaga C, ũkongerera pink, ũkahũra bass ĩno, ũkahũra bass na string number 1, coka nyita F, ũmwe ũkanyita F, ũkahũra bass ĩno, string number 4 na string number 1, ũthiĩ ũũ. Wacoka uma hau rĩ, ũnyitĩte bado F, twathiĩ ũũ, ũnyitĩte F rĩ, ũkongerera pink gaka haha, ũkongerera pink on the third fret, string number 2 haha ũguo. Wacoka hũra open string number 1, sane, wacoka hũra second string, unyite second string on fret number 1. Ona ngapi niki? Hiyo ndio the first step. Ona sa wacoka rĩu C, warĩkia step first step hiyo, wacoka rĩu C goka, wacoka harĩ C rĩ, wacoka rĩu harĩ C ũkĩambata harĩ G rĩ, ndũkũhũthĩra pink yaku gũthiĩ ũũ, kwamba ũthiĩ
ukuhura empty string number 1 ukuhura unyitire cd uhure string number 5 string number 1 so ne ugacoka ukahura gapin key second string na pin key ora iguthie atiriri uguo base string number 1 and second string nya twahutia kahora pin kaka ora sorry ora hau no tukinyete ora riu wakinya riu hau ri ukathaka maita meri u ukahura times wiga pin key ukahura maita meri ya hando wakinya wakinya hau ri ugithii hari base ri ugathii hari base ri ukahura hau ugacoka ingira mbere ya ukanyita G manyita G wahura the 6th string bay ukahura on fret 3 ukahura na gapini gaka second string on the third fret, second string on the first fret ne yani step oneko kakire karahora ukira kuingira hari ku introduce your line ri ukuhuthira your pin key uhute string number 3 kumbe kwa hana atia tasiruku uguthio riu uguo ukuhura ukunyita your C uhure na your pin key ana your pin key uhure third string base number string number 5 then ugacoka ukahura your F here so ne ukahura ukahura rahuterie ona ngapini kibesi base string number 5 string number 5 na string number 3 you get my point sa ahora gani
Nĩwenda kũ-introduce ũrora-inĩ rĩ, hũra bass ĩno, ũthiĩ ũguo. Tiga. Hau ndahũra rĩrĩ, ndacoka range rĩ, kũhũra string number 6, string number 6, open string number 5, then uguo 5th string 2nd fret, 5th string 3rd fret. Uguo. Sasa we go about it. Ugacoka ukaingĩria rĩu. Kau nĩko ga first step. Coka ũgathingĩrĩria. Ugacoka ũgathiĩ. Retire mũcemanio na ndĩrakinya tene, ndĩrenda kũmenya gĩtũmi gwa gwatakana, ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana, ithanĩtio ngathigithwo nganatakana, ithanĩtio ngathigithwo nganatakana. Rĩu ũkĩina rĩ, ũkĩina ũrĩthiaga ũkĩina ũgaikũrũkana ciothe, ũgaikũrũkana ciothe from the string number 5. Ukanyita F, ukahũra string number 5, string number 1. String number 2. String number 2. Wewe ukahũthĩra your pin key. Ne? Ugacoka rĩu bass ukahũra ĩyo. String number 2. Ugacoka rĩkia naka. Welcome. Subscribe for more videos. Thank you for watching.